Itura ria Ndia gicigo-ini kia ubunge kia Limuru ni rimwe riuikaine riumu muno kaunti-ini ino. No na thengia wa umu wario ni kuri ihiga ria magegania riria ringirumbuyo no gutuika kiguciririo kia agendi aingi makiria na uguo gucenjia mbica ya itura riri kaimana. Rere nirio ihiga riria riuikaine ta ihiga ria guoya riria rigucagiriria andu kuma kundu na kundu magiuka kwionera ugemu wa guku. Ona waikari makiuga ati mokaga guku kuhuruka guku kuona ni kundu kuhoreru na kwina ugemu wa mwanya. Na tondu gutire kindu gitari rugano rwakio aikari ya guku magatariria ati miaka ya hau kabere ihiga riri riari githimi gia kana imwana iria irenda kugimara ni cikugimara kuna marihagwo makirwo ati uria kuhota kuhamba ihiga riri nginyagia gacumbiri kario niwe ukagimara hindi ya mambura ma mwaka ucio. Mwana akirikia 8 akenda kurua eragwo hota kuhaimba ihiga riu yani ni eguthie kurua to ndakiri na guaya ihe nigetha irue Dithemba ri ciokaga haha mundu angiaregire kuhamba hari ihiga ria guoya ri ndangiaruire to nionekaga bado ari ona guoya ona kahiu ndangika atia ndangiumiriria. No na thengia wa riri wa ihiga ria guoya itura riri ni rihumbitwo riri makiria ni miti ngurani ya kiunduire iria ithiite na mbere ikihukaga kundu ngurani iria ikari maratariria uria hau kabere yakoragwo igitumirwo. Ungioire kindu ta ndongu umihinya yume mai mau uguo karima kau ndutu iyo yarutwo wikire ati ndutu ingi yacokaga ho na plus no ya container no yakoragwo igika ati no theru. No na kuhana oro uguo njira cia guku ni ndirethu undu uria ni ugwati kuri aria mokaga gucera guku gwatona barabara cia kuingira kundu guku undu uria ikari moritie makorwo makirorerwo barabara cia kuingira guku niguo kuguciriria andu aingi makiria. Twende guthondekerwo gabara kega turiuka tugaikuruka na tukahota kwambata to nituthinika muno tugiuka ona no uhingwo no gwe uru. Ihinda-ini oro riu aikaria makoria thirikari ya kaunti ino kuyukia mitaratara mirumu ya gutigirira ati ihiga riri ni riamenyeka makiria niguo kuguciriria agendi aingi makiria makiendekithio na no gwakwo kundu gwa kuhuruka niguo gutwarithia uthii wa na mbere wa itura riri ona maria marigiceirie. Ritagwo ria guoya kuona ihiga riri riothe rinyitirirwo no kahiga kanini tu no ria wothe woka na hota kwambata ihiga riri iguru ni atigaga ni andika ritwa riake arita kiririkano ni okite kuona ihiga ria guoya handu-ini ha Kameme TV ihiga-ini ria guoya Rwamburi kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku.